Saturday, Sunday, Monday ginya Saturday ugakorwo nigetha riu ugatuhingira wega na kigoco niguo ngwenda gukwira muno ndima ati na uru no ngwenda kumenyithia wi mundu mwega. You are a good person, very nice, very good girl, very nice, mutumia mwega fio, mutumia wega. Ndione muthuri ungi ndokire abotige nokira aboreke ngureke ati aboreke ni process ciugo icio ciaku. Ndione muthuri ungi akuite mutumia wene Urabenyire atia wene ndukireke ngurithire na story kana ni ukwehe story brother ngomba tugie fenda ukirike story yo nderea na story brother riu ri akuite mutumia wene akamugira haka nyumba agacoka agathia akamutwara handu mukawa. Muthuri nake ni akoretwo akimenya akakimurumirira kahora athie ri akimukora makorerwo mundu anduthieraga mutumia ucio ni ndiakua we ni ndiakua we nakura ni ndiakuira ha athare mukawa-ini mutumia okandari anduthi itwarite mutumia mukawa handu akinywe cai muthuri nake riu ndakireke mutumia akinywe cai akimugucagia ngwiria we ndiakua Tiako nigeria ngwini ndiakura hende yore haria metha-ini mutumia ne kunywa kayogati na mzee ne kunywa soya ruo igweta ruo tia matakina ham waka agoru ni ara manywa michufa riu ri marathi hamwe ugwika atiriri utukue utware na nduthi nginya gwaku muthii riu ni na my wife na hake na dereva makidari mzee acomokara rwa Jehova eri ainukio gwake inukio kwa khemera mutumia wake we ati ni mathi kwa kanda ya nduthi nake mzee wewe wa kanda ya nduthi atware out hathi ri muthe oyo mutumia wake gutwaritwo handu ri aramare tutware mucii hatina problem enyihetie maki we ndari na ira wa kuruta tiga wa kurumirira andu arathi aro ya andu amure riu ri we aracomoka aratiga nduthi muthuri agwatira nduthi uguo mara moja riu cira ri wa cifu no riu cira wi hau hena cira waki tondu ni arori ciuria aremwo ni gucokia iriku ati taru ngori atiriri tutingeikara thi na muhia handu turia thamaki atiri undu mutangika no mani atiriri wewe ni uramenya uria ureka ini ndirakimenya thire kuria thamaki atiriri ngori thamaki icio muraria mugithekaga mukihuranaga hai tondu ni kuria thamaki tukiriraga ndinauga murire basi muthuri wa mutumia uyu aragirwo ni atoni andu acha atiriri ngori taru thaici tungiumania nawe haha ri uhe lift ugue tio tidate ugitua na ndauma hau nyirukaga ku kwa mzee iwe uthiaga ku kwa mama riu kuthina ucio ukoragwo wiha ndweri no ithu no gukorwo tutikire twakiciria horo wa gugithie gutwara ikinya githike mbere riu andu bakijua ngija cai woka haria office tugagiciria tutware maundu na mbere kana wa ngakwira wike uguo we wira mzee ni akuhe mdosi ni akuhe wira tugakorwo taru ndikira wira Juma imagine tukoretwo handu na Ivasha mukawa ni mzee akire wira no na no ithueri gutina andu angi amedia toko tugithiete reke ngoja tutikithie reke gutina andu aria angi mekunia huria biashara maigite biashara no ithu twikutu nawe na ni tukuraraga tuete imwe kana mundu na yake tuete igire no ni muco ni imwe we adrio 6 na adrio 7 atena nera emurango hatagati no aria ati sorry tuguki wawe utapigwa sana muthuri ucio ratunyirwo nduthi horere teguo na ngai aratigwo ari ngai ni ngetiga nduthi wa mbere atiriri ngori oya ateka no ni secretary wa kanitha no ni tia athu we na hindi urokire ku atiriri muthuri uyu wa ithe wako ni hoho ri uyu wa uma andu thuthari atiriri ndenda kuria ciuria gutiri kindu kiuru mundu akoretwo mehia-ini mehia mariku yogati ni mehia ndakwira atiriri we ni uramenya wa driver gutiri ndiramenya thereria my brother you're not going to kill me with depression. No, I am asking, make me understand why there is a problem anytime I will go for coffee with another guy. Ungekora mzee waku riu handu ri. Yes. Taru uguo na Ivasha horerete akijua mweri. Yes. Ungeuthio mwiri ha thengi muno itho wanga. Atiriri ngori. Ukimuhotha. We. Ngori atiri taru ingi mukora kuna ndana githika mukora kundu mikawa-ini ri. Njagirwo na guthi gwika ate njuge riu acio ahikia nao ne wake. Ni mugaga uguo thuru tutire bara.
atire ituna tiga bara ona nie gwika haria kono na ndigotura ni ndakuona na mundu waku ini my friend oto wera kana kihono kunyitagira yo ngiri mundu fiu tena kihono kunyita uguo ma ngiri mundu fiu mundu wangikuona hau no ati no garenda kare ni mutagira waku tuthie kanitha sana by the way mundu angiguthikira no ate mucii wake na waku ti worugamite Inooro shesheni hakuhe nawe.